Gitakiumaga mai. Aya, Spasters ni mareketie gukinya na tugietereire gukorwo tukiambiriria o ringi ni ngukwira wingire thiini wa Play Store ya thimu yaku download app itagwo Stahili app wahota gukorwo ukiamukira iheo na ni iheo ingiguteithia tondu imwe ni iheo o redeem wathie gwika shopping dukaini nene ta supermarket na ukorwo wina ciringi ta 500 hau ona kana ndeta ya guteithire gukorwo we ugithi na mbere na maundu maku maria wikaga nenda-ini na wa download app ino guti undu munene urikaga no survey ni app ya gwika uthuthuria survey ukorio kina kihana atia rangi ucio wagura wa iratu ha uguo ukacokia ciuria uguo tu utiri undu ungi munene. Haya, Pastors me haha sorry na ekenyambia na Pastor Julius muthenya wa umuthi wambie huruke hanini Pastor Jane. Yes, Pastor Julius kora tia rucine ruru ni ndie na kauru no murahujia wega pio na gaiaga na no murathomithia by the way na by the way turathomithia. Oh, very good. Kuria etagwo ecukuru etagwo Brucewood koragwo haria Rocks Komarok na nothomithagia ni thomithia by the way thomithia business. Okay. Na CRE. That's good. Oh, yes. Na gamahunjiria. Nice. Yes. Kuba no meru uniform 2 high school. By then twaragia nao muno na tugathondeka mitugo. Okay. Agio cukuru cudukiri mwega muno na maundu ma guidance. Maundu maya ma counseling. 100%. Yeni. Ciana icio twaragia nacio maita maingi. Very good. Na nituonete aingi macenjetie na makagira. Kindu gikoretwo gikiaga thengia wa andu makomekerire academics. No ririkane academics na civata. Character ya mundu ni avata ona makiria tondu ni kuri andu aingi meragwo ni ogi no akerwo atiri mundu ucio ni mugi no ndari mutugo koguo ndingimwandika wira. Yes, tatugeithie riu twire uhana atia kuma kwirigana. Nie ndi mwega piu Ngai ni anjigite wega na no turagitungata mwathani na ngerwo ngugeithie ni andu iganona. Okay. Pastor Kuna wa JCC kuria Kagwe. Ni Kagwe ole Kagwe. Yes. Na mwata wakwa Kanyari. Oh yes, ndamwona Kanyari. Na gege. Okay. Thank you so much na karibu. Pastor Jane ona ni twakena ni gukua na karibu sana. We uthomithagia ki thukuru? Ni by the way no ito rakirio mwaria mari founder. Ni ndathomithagia English and literature. Okay. Okay. Ni mwarimu wa Githungu. Nice. Riu no ndigituire thomithagia. No riu ni thia kumariria. Ngitigira aria makiuma university magithomithia tutingikarite ciothe. Agreed. Ni gikiona tuiritu tuingi tura graduate tutire wira gikiona ikendike tuhe chance. Which is good, yes. Yes. Tugeithio hana atia? Ni ndina thayo wa Jesu. Andorete ta iria ririko. Very good. Tuikaranitie wega ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo no kageithio ni andu ingi muno mbona gatonye itangihota na kugeithĩria haha andu aria othe mundu mete ngeithi ni ndakinyia tondu ni nyingi muno na andu ni makwendete muno tugacokeria Ngai ngatho. Favor winayo na ngakirwo ukinyire o hau ndioguo kwirwo ni kuga atia no he andu metagwo Kennedy na Rosa kuma Kigumo Kirinyaga nyina na ithe wa Denzel acio mandu mangeithio hindi ngairiganirwo koguo riu ni icio ni ndakinyia. Asante sana. Gucia ni Kagumo. Ni Kagumo kana ni Kagumo. Kagumo Kirinyaga. Kirinyaga ni Kagumo ni Kagumo Kigumo ni Murang'a. Guku ni Kagumo. Haya othe acio tugacokia ngatho Ngai amurathime na murathimire wira ucio muraruta haria uratuthikiriria ni kwera matuthikiriria me wira-ini angi me ngari-ini o haria uria wathi gwika ni uwi Ngai arokugia mbere tone jo agithi gwika undu mwega. Ndigocia he mundu atuthikiriria agithie gwika undu moru mundu agithikiriria agithie gwika undu moru akoiga Ngai andathime wira ucio na athi gutema mundu egojingiria kana wira angi matingethike no kuhoria mundu lodging no kuhoria lodging no ngate Ngai ate akurathimire wira ucio. Haya keciuria twambia nacio na ngikota na ciuria na kiuria no tukenaga hindi turamukira ndomereri tukenaga hindi uratwira twi hamwe koguo tukwambiriria na kiuria giki. Pastors geithikai muthuri wakwa oire roni agitwara mbeca ciothe kwa muhiki ona ngaigua amwakeire nginya nyumba mugunda-ini wa ithe ni agikinyire handu akiambiriria gwitia mbeca ciake
etia mbia noneka no muhaka ngani akinyireirie no muhaka neo mbeca ri aheirwo poison oyo nĩ gũkua kuaga ona rĩu gũtirĩ ũndũ arahota no nĩ akiumĩte ũgwati-inĩ eorĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ rĩ tigwa njĩrire ndeto ici ciothe nĩ kwĩgaya egaĩte onete nĩ arathira anjĩraga o pole ndĩ mũture mũno namenya thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo ona irio mũndũ ũyũ ndaragũraga ciana na maũndũ mothe nginya ta ma gĩthomo nĩ niĩ ndũire ndigĩirwo na hĩndĩ ĩyo mbeca rĩ aratwara kũrĩa kwa mũhiki ũyũ aroiga njĩke atĩa na mũndũ ta ũyũ ona angĩkorwo nĩguo gũgĩthiĩte rĩu aibũrire hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ gũthikwo muoyo nĩguo ndakahate mbinguni akĩona yaũre mĩrigo nĩguo agetĩkĩrwo nĩ baba rĩu ndakĩhonete rĩu nĩegũcokerera mĩrigo rĩu mũtumia ũyũ aroria njĩke atĩa na mũndũ ũyũ irio ndaragũraga in fact rĩu nĩ ruo rũingĩ mũno ũmenya kũ-discover atĩ mbeca ciothe cio irio igĩtwarwo kũndũ kũngĩ na nĩkĩo ũũ nĩ areruta ona tiga ona hau ti kwĩruta tondũ kwa andũ amwe no merute tene rĩ tondũ ũrĩa ona arĩ nake ndarĩ na interest ya mbeca kĩrĩa mũndũ ũyũ tondũ angĩkorwo wanjĩrĩria gwĩtia mbeca ciaku nĩ koragwo warogwo rĩ that means ona mũndũ ũcio intention yake ndĩarĩ njega no rĩu harĩa hakorwo he challenge rĩ nona ũndũ harĩa ũritũhagĩra rĩ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ angĩrakuire ahona rĩ ahota gũcokererwo maũndũ ta marĩa mangĩ nona hau hakorwo hena challenge tondũ ndũĩ kana agĩa hinya ningĩ egũcaria ũngĩ na no menya nĩ commitment nene mũno gũthiĩ gwakĩra mũndũ nyũmba to the core rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ kwĩ mũtumia of course haha hena ruo rũingĩ no kũhona ngoro yaku rĩ no ũhotire kuohera na kuohera rĩ ti kũmaanisha no menya kuohera ti kũmaanisha nĩ mũikarania hamwe no ngagĩcoka ngaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no akorwo aherete atuĩke a second phase ĩkorwo mũndũ mwega mũno tondũ we nĩwe akwĩraga tondũ he andũ makuaga na magathiĩ ũguo na ndeto ũguo gũcokaga kũmenya later wakora hĩndĩ ĩrathikwo nĩguo ararakara kana nĩguo ũrona andũ mokĩte kũu makaigaga ũyũ arĩ mũthuri witũ tondũ nĩ ehingũire ngoro rĩ ni haha he harĩa mũndũ ageragĩra ũtarĩ wiki ũgathiĩ ũgacaria counselor wambe ũdeal na kĩronda kĩrĩa wĩ nakĩo tondũ kĩu nĩ kĩronda kĩnene mũno ũtangĩhota kũdeal nakĩo ũrĩ o wiki ũhote gwĩtũra ngoro ucoke rĩu okorwo nĩ mũikari na mũndũ ta ũyũ rĩ nĩ wega onake ũmenye meciria make marorete mwena ũrĩkũ tondũ the worst thing nĩ mũndũ ta ũyũ ahone acoke okĩre anjĩrie rũgendo rũngĩ o ta rũu rũtigĩkorwo rwĩ rwega but the first step nĩ kwamba kũhonia ngoro yaku I hope nĩ agĩthomete o kaũndũ tondũ nĩwona andũ aingĩ nĩ moragagwo nĩgetha matige gwĩtia thirĩ nĩwe mũndũ mũkuũ ndagĩgwĩtia thirĩ ndakĩgwĩtia thirĩ ũkĩũrĩre ũguo onake no akĩgerete o karuo-inĩ sawa matara macio nĩ mega haya my husband na brother ciake formed an investment group mathondekire gĩkundi kĩa wĩigithia na sisters ciake without our knowledge koguo aya moyanire brother na sisters a mũciĩ ũyũ magĩthondeka gĩkundi kĩa wĩigithia agacoka akoiga magũrĩte mĩgũnda na magacoka maka-invest in stocks koguo makagũra ma-shares they leave us at home magathiĩ gwĩkenia ona sisters ciao as they discuss family matters ithuĩ twamenya maũndũ maya rĩ nĩ tworirie family chairman ona ithuĩ atwĩkire the wives rĩu ona ithuĩ atwĩkire thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ sisters makiuga aca na atumia mangĩingĩra group ĩyo no kaba ĩtuĩke dissolved ĩkanjwo na ĩbunjwo yothe help us because we feel like we are not part of that family. We stopped going for family meetings and gatherings. No anyita kile ke Pastor Jane. Aya athuri moyanire na sister ciao magĩthondeka investment group. Atumia othe akũhika matiekĩrirwo haha koguo rĩmwe mathiaga kweka maũndũ mao makagũra mĩgũnda mageka maũndũ mao atĩ atumia mamenya moigire ona ithuĩ twĩkĩre gĩkundi kĩu sisters ya mũthuri ikiuga ĩno nĩ ya family ti andũ a kũhika na mangĩingĩra kaba tũbunje ngurubu ĩno we wenda rĩ thiĩ ũthondeke yaku na mũtumia waku ĩrĩa no ĩno ya family tiga gwĩkĩra mũtumia waku nyambe njuge atĩrĩ sisters acio nĩ andũ tiega matirĩ wendo nyambe njuge nĩo magabunja family ĩyo na wanake aya magetĩkĩra kwĩrwo niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩ bwana Gatonye kiugo kĩa Ngai gĩtigacenjia kiugo kĩa Ngai kĩoya mũthuri agatiga ithe na nyina
atuike kindu kimwe na mutumia. So mundu ria mena bemwe kindu kimwe should be mutumia. Kona athuria neo mangiarugamire megie atiriri ithuĩ twĩ kindu kimwe na atumia aya itu. Inyuĩ sisters nĩ inyuĩ mũkũmetĩkia no nacio matiaririe. Kona ta kuonania mũciĩ ũcio kaigi kũu nĩ atumia. Okay. Na rĩu ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondu na muthuri waku ndanagũtetera ri na hatirĩ ona handũ no athuri maigire aca ona sisters ona atumia itureke moke ri ningĩmwĩra atige gũtinda akĩgucanĩria nĩ atumia othe arĩa mahikĩte kũu. Nĩguo, that is the point. Nĩ matiga gũtinda makĩgucanĩria, nĩ etĩkire maũndũ o ũguo kũrĩa atiga gũtinda akĩgĩa na haro itekũmũkinyia mũico, no nake mamenye atĩrĩrĩ kũu he ũrĩa matetĩkĩrĩtwo na hakorwo na ndĩnja ĩmwe mbona gatonye tondũ ona atumia makoragwo makuĩte irathimo nyingĩ mũno. Nacio rĩu citikinyagĩra mũciĩ ũcio tondũ akĩ nĩ maraigua maregetwo. Koguo the core system gũtiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ kaũndũ ga family na my son for example na mutumia ũcio ũngĩ gũkorwo nake hau makĩaria ruga ĩmwe. Okay, tareke njũrie kĩũria gĩkĩ ta rĩu niĩ kũrĩa hikanĩtie kwa mũhiano we na brother ciake nĩ mathondeka kaũndũ ga family yao ka investment harĩa me family o megwĩcokanĩrĩria. Why do I ndirenda kũingĩrĩra group ĩyo yao nĩkĩ? Ndiĩ kana wanyita we muthuri mbona gatonye we muthuri no nĩ mutumia nĩwe woka gũkũ. Sure, no ũyũ nĩ muthuri wake na sisters yake mathondeka gakundi ga family na ndagirĩtio gũthondeka gake na mutumia wake. Nĩtaguo sisters maroiga ĩno nĩ itũ twĩta family, he maũndũ twaragia maitũ, he investment tũreka nĩ ga family the core ĩno yao ya tene. Reke heana example ya gũcokanĩrĩria mũciĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa mami akinyire andũ nĩ agũtũgaĩra mĩgũnda ndandiahurũka-rĩ twetirwo mũndũ na mũthuri wake. Okay. My sister na niĩ na my sister ũrĩa haraihu o mũndũ na mũthuri wake aigire ndikenda kũmũgayũkania mwĩ kĩndũ kĩmwe. Ũrĩa mũgatua mwĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Okay. Na hagĩrĩirwo nĩ kũmenyekana atĩrĩrĩ na haha nĩ nguga mbona gatonya family iria onire nĩ ciagayũkanire maũndũ ta maya na gũtirĩ kĩndũ kĩgayũkanagia mĩciĩ onakorwo mũtikũingĩra na mũtikũruta-rĩ mũtigĩtĩkĩrio mũigue mwĩ part of it. No anyita tondũ gũtirĩ atĩ akorwo family na ĩguĩ family ya kerĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo inyuothe nĩ muoka nĩ mwetĩkĩrio no tondũ hihi nĩ mwakorire mena family no ĩkorwo nĩ kĩndũ twahikire tũgĩgĩkora it is okay. Okay. No ruga gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa bomo ndĩrĩ o haha wandiga ndĩrĩ o haha woya mũthuri we wandiga maũndũ mau macoka no igua taru maigwo na family meetings matithiaga to mena marakara maya no na ruga yokanio ĩrĩa ĩ hau ĩikũrũkaga gwĩ ciana. Okay. Ũkaigua rĩu ciana ona rĩu tiga aya nĩ agima ũkaigua ciana cio nĩ ciamenire ciana cia tatawe tondũ tata no agiria mamu o matuĩka kĩndũ kĩmwe mĩcemanio-inĩ ĩno. Koguo na njĩra ndingĩambia kĩndũ na my two brothers if it is open na nĩ kĩndũ kĩmwarĩtie na mũtumia from day one mũkĩiga gĩkĩ nĩkĩo tũreka na ũũ nĩguo direction ĩrĩa tũreka no gũtigatuĩke na mũndũ ũkũkaigia atĩrĩrĩ ĩhĩ we ndũngĩingĩra ici ti ciarĩa mokĩte gũkũ. What do you mean tuokie twĩtuĩka kĩndũ kĩmwe? Exactly. Koguo nake mũtumia nĩ iganĩre nĩ andũ mũtumia ndingĩatindire ngĩrwo no njuga he mbara imwe unnecessary mbona gatonye na he stress ingĩ unnecessary na mbe ĩmwe nĩ ndamba nĩ ndona ruo rwake but also na ũkona hena repercussion itagathira no nake nĩ atige mbara unnecessary nĩ iganĩre ngoro yake nĩ gĩ thayũ etĩkie Ngai nake ahote kwĩyaka tondũ rĩu he maũndũ tangĩcenjia na njuga mbara ũtangĩcenjia tigana nayo iganĩra. In fact kĩrĩa gĩkaga-rĩ ũgũkora rĩu he mũtumia ũyũ kĩrĩa angĩ-release kwĩ mũthuri wake-rĩ 100%-rĩ nĩ a hold back. Okay, yeah. No ũgakora nona rĩu Ngai intention ya Ngai ya gwaka mũciĩ of course endaga family yothe nyitanĩte no rĩu nona haha already hena division na division ĩyo-rĩ nĩ anina hinya. Nĩ ta rĩu ona mũgĩkorwo mwĩ haha ũmenye he mũndũ ũmwe ũtarĩ thĩinĩ wa nyupio-rĩ mũndũ ũcio mũtirĩ receivaga hinya wake. Koguo andũ aya kĩrĩa meima nĩ potential ya kũreceive kĩrĩa atumia makuĩte mahingĩra na nja na ndĩkie njuge gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya na mũndũ wĩ hinya ona angĩkorwo ti hinya wa mbia ta mũtumia. Agĩrĩirwo na kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩũka haha nĩ rĩrĩ tondũ ona mũndũ ũtagĩkua nĩ agĩthiaga ũgeni-rĩ ũyũ mũthuri angĩtuĩka nĩwe wĩna investment ĩno na mũtumia wake ndarĩ na information-rĩ angĩhurũka-rĩ
Mhoro wa nyina nĩ in fact ingĩona acio ithe tikona nĩ indo icio ciake cingĩthiĩ kũrĩa nĩ menyona kaba mũtumia iguage atĩrĩrĩ ndigithia mĩcemanio yo no investment itũ rĩ yandĩkĩtwo niĩ na mũthuri wakwa for security otherwise ũguo nĩguo indo ciũkaga cikora ũkaigua indo nĩcioirwo nĩ family aya nĩ tũgĩtithia o hanini tũcokererie thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your scripts. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na nduri watu aitua uria ukwenda ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIBS Technical College tuli na dedicated career advisors megũtirithania nawe nginyagia utaukwo career iria ukwenda. September intake nirathie na mbere kothi-inĩ ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College. Surprise! Uko na bahati. Highsop Properties marakurehera Bahati Greens. Ici nĩ broti cirĩ Bahati na Ikuru na no ndagĩka 20 kuma Nakuru Town. Oka wĩgwatĩre tĩri kũndũ kũrakũra na njĩra nene, kũndũ ũngĩaka kana ũrĩme ngano kana mbembe. Bei nĩ 430,000 peke yake. Tũgakũmenyithia atĩ ĩno no ofa ya wiki 2 tu. Haraka yako bahati yako. Bahati Greens inakungoja. Kuhoro makelia tuhorere thimu eno 0758 70 70 50 kana SMS Bahati kore 21404. Highsop Properties, a culture of trust. Muikari wa Githurai 45 gatano gaka twina date nawe ukoshemania na Team Shanjamuka. Mwambie nimempatia wings to fly. Na Team Kwegangara. Na tumesija. Emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds. Ni muthenya munene wa kuhingura nduka njeru ya Dama Mobile Spares. Ni ugukonegererio rwimbo ni Samido wa ithaka wa Jeni, Tonya, Dr. Andy Gathinge, Sameirogo Gathe wa Jerry, Joyce wa Mama, Friza Mamake Moraya wa Jasari, Lusenganga wa Jirowa Waya, DJ Dibule, Dada Sarah na Kufai. Joene daetirie toxic love. Negatano gaka toge Shanjamuka na tukigagara. Emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds hakamugererini. Tukihigura nduka njeru ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Mwareki wa Wonjoria Ukireherwo ni KCB Mobile Banking App. Mafegi 11 mari na kinya muthia wa mwaka uyu makorwo na ciringi bilioni 15 niguo mahota guthie na mbere na utungata wao. O ne kuringana na watho mweru wa kuongerera kigina kiria fegi yagirirwo ni gukorwo na kiota muthingi wa kiwonjoria. Kigina kiria kiongereirwo kuma ciringi bilioni 1 kinya ciringi bilioni 3 gwikinyiria muthia wa mwaka uyu na ciringi bilioni 10 thutha wa miaka 5 kuma mwaka muhituku. O ne kuonania mafegi mamwe mahota gukorwo makinyitana, mangi makorwo makiendia shares na mangi makorwo makiongererwo kigina ni kamboni kana fegi iria imahingurite guku bururi-ini. Mamwe ma mafegi maria marabatara kigina kiingi ni hamwe na Consolidated Bank, Access Bank, Credit Bank, CIB International Bank, UBA hamwe na fegi igame. Fegi nene yugite ikinya riri rogoreirie kugacirithia ruhonge rwa mafegi bururi-ini. Murugami munene wa ruhonge rwa guigithia John Mwendwa augite thirikari ni ihotorete kuheana riera riega ria kuigithia guku bururi-ini
hamwe na kugacirithia ceceni cia mwanya cia kuiga iganda nini iria ciuikaine ta special economic zone niguo kuguciriria aigithia oro udumwe na guthondeka mawira. Economic zones and special economic zones in particular play a very critical role in attracting investments, and we believe it really presents an opportunity to aggregate investments, especially for both global and export markets. And we believe Kenya offers a compelling vision and proposition for the special economic zones regime. Maunimo marikiarikine kia wonjore hinda inerere gikwendera wari wonjore-ine waku citagwo gikama wa Mwaura. Wareherwo ni KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria, cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndũgamĩrĩre ni Central Bank of Kenya. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na rĩu no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM Mũtambo ũkĩmenyithio ni KCB Clean Energy Financing. Go green bila stress. KCB mena mũbango mareta Clean Energy Financing harĩa ũraheo ngombo ya gũkũhotithia kũgĩa na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mũbango ũyũ nĩ waku we kĩũmbe ona kana institutions ta mathukuru, college, thibitarĩ na ingĩ nyingĩ. Ngombo ĩno ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. No kameme, Aya, tugathiĩ na mbere ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na o tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ ndakwona mena September intake gũkũ nĩ kũndũ ũgĩthoma kothi cia diploma na certificate nĩ accredited nĩ TVET mena campuses Thika na kũrĩa mwena wa Naikuru mena wabici Meru na gũkũ Nyairobi ndakwĩra kũrĩa ũngĩthoma School of Human Nutrition and Dietetics diploma ĩyo certificate ĩyo, School of Perioperative Theatre Technology diploma ĩyo certificate ĩyo, School of Nursing, School of Clinical Medicine and Surgery, maũndũ macio mothe na ũririkane main campus Thika Town nĩ mita 600 wahĩtũka Thika level 5 hospital namba nĩ 0701470300 na hena campus ĩngĩ namba nĩ 0713050300 kũrĩa mwena wa Naikuru namba nĩ 0719223223 tũgĩthiĩ na mbere na kũgeria gũcokia ciũria tondũ tũngĩenda gũcokia ciũria nyingĩ o tũrĩa tũngĩhota na kĩu kĩnĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrorio. Mũthuri wakwa oigaga I'm too rigid, atĩ ndĩ boring, atĩ tũtingĩhotana. No niĩ ndirĩ boring, nĩ wana itendete. Ta rĩu ndũngĩnjĩra atĩ nĩgetha ndige gũtuĩka boring atĩ kũrekereria aigĩte kũgũra ndore, atĩ ahũraga ndore mbere ya ciana, atĩ agacoka akera ciana onacio ciĩke ũguo. Aroiga atĩrĩrĩ, ũyũ ti wana seriously. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, he maũndũ metagwo antisocial. Magacindanaga na ciana. Ĩyo agĩkorwo kĩu nĩyo jokes rĩ. Atĩ o mũndũ aringe yake. Na type no menya he kũndũ ndathiĩte Ayo na harĩa nĩ akarenda atuĩka mũtumia ũcio. He andũ ndathiĩte ndĩ mwanake 95 ndarĩ US. Ngĩona mũndũ ũcio me wana mũno. Nĩ mekaga maũndũ macio. Nginya amwe magatestaga na mĩaki mone kana no makie mĩaki mĩnene. I was in a culture shock. When it's too late. I was No, gucia mwaki kinya thĩinĩ. Umenye. Ndarĩ kĩndũ gĩmwe. Internal combustion. Umenye wakanĩte othe kinya.
I was mama itakigeria tondu wa riri. What if? Ulilembuke. Eni. Ukilembuka na thiini. Mwaki uke umere kanua. Tadamathia. Twera gotagwo atia. Yamu no itagwo atia twera gotagwo makina kana. Dragon. Odamathia. No umekaga riu. Niguo. No horo ucio wa ni I was shocked. Ani andu agima hindi yo. Ni andu agima. Mundu mugima pio ukona nyitete etagwo atia laita. Oh yeah. No me ko ati mwaki wa laita tondu ni ukuhold for long. Alafu riu agakirekeria kiarekeria ku ati mwaki wake ni munene ukira. Ngirigo ndario ngirigo atiriri athungu ano twitaga ogi. No rigo. Yamba ngirigo I had no rigo kare ogi marahingirirwo andu marake irimo. Ndokire reo ke mamba kwero mahuruke. No icio ni exchange. Riu hindi yo twakire yang yari 95. No gakiuga atiriri muthuri uyu ri gwiciragia no menya ni ithako he ithako riko ri he. Sure yes. No riria ku mitugo teno ri he kindu gitagwo anti social. Maundu ta ma uria mundu tugeta riu atita guikia ciara iniuru uguo arakiuga ati marekeria na ciana ni mitugo riko aramathomithia. No menya ko ni jokes kuga ni mathaka ithako no menya na he ithako wahota kuona mwana ni agicuheire ithe no kiwe ni ithako ona niguo ngwiciragia tondu na nyuma na scripture kuga ithako kihiko-ini ni riega. Genesis 26 verse 8 uga atiriri Isaka aikaranga kuu ri Abimelech muthamaki wa Filisti ri ni acuthiriirie na dirisha akiona Isaka agithaka na mutumia wake Rebeka. Koguo ni mathakaga no he ithako rimwe ria wana. Koguo twetikanirie muthuri ni wanene gwenewe ona ti mutumia muboeku. Niguo bwana Gatonye no ngagia na point ingi. Niguo raiga atiriri tutingihota na githe tiguo raiga. Na githe matituraini kinya makagia ciana. Hindi ciothe ukaigua mundu akiuga ati suddenly ni aronire mutihotana wi muboeku kana different he handu agamu compare na ungi. Oh okay. There is always a comparison. Tondu no etiende mahikania. De matigete ciana ici ciothe. Nugu ni ndirona matihotana. Tondu ndana kirekereiria ta etake. Na koguo gaka ti kaundu kaiga ukigua kiugo guo ri for sure igana ko igana na dinaga mutumio oyo tondu no mwakagia na evidence ciake. Psychologically hako comparison. Hi he ungionete akona ena kawana kau angienda na we nduri na wana ucio. Na nikio kiatuma igue ni aga regret gukorwo nawe tondu ni aronire ungi wina level ciake. Koguo ni maragicindana. It could be true, but I also want to say it this way. He andu wonaga atiriri kihiko uria kiranjiriria ri o uria andu marathi na mbere na gukurania ri ukona he undu weherire on both ways. Tondu ungi judge 100% tugeni comparison iri no akorwa compare na tene. No ko kahikania ri ni mari na gikeno fulani no riu no ko gikini kieherire he muthuri na muthuri mukuru ndaiguite akiuga anyway no ni kuga igaga atiriri ati ngikorwo we wi muthuri mutumia waku kaundu kau twatariria ndamiringaga wiho ndakwendete ti muthuri wendetwo mutumia ni ikaraga uguo agiciringaga ona akihitoka karingata igiri uguo ati ucio ni undu wonanagia level ni freedom ugikorwo ndangihota gwika kaundu kau wiho he level no na bona Gatonye ri andu makoraga different ati he undu he level mutakinyanetie he agiko areciria gwika kaundu kau mbere yaku ni ta kirathi ni ta nitugeta kugutha ndore igoti-ini riu ati he karevo mutakinyanetie gatari kega ati mundu wendetwo ni mutumia wake ndangigua ucio he ibuku athomete
Ucio mundu ria kansela wake ri tutimuka. Bwana mucogie tutikũrega Nĩ mũcogie chapter 1. Tondu ucio ri he kiria akiui no he undu ngwenda kuga bwana Gatonye. Haiko mutumia hihi ni agicenjetie muthuri akaiga ni aramboeka ri. Then gitumi kia gitumite acenjie ri. Muthuri nake ni contributed. Ndagirwo ni kuga ati riu ni umboeke ni uramboa. No mwaka heane evidence kaundu very strong. Aige tondu akuma twahikania ni nyonete ABCD. Na riu ukite o niki. Haikagia kaundu ga gucenjia ri. Hi muthuri agithire agikirekeria mbere ya ageni. Tondu mutumia agiconoka. Agikiuga ina me ogikonika mbere ciana no uriganirwo. No riu handu social rukinya andu magikimucambia. Kiona maundu ma tugucenjia riu. Mutumia ndacenjagia hatari gitumi na reke njuge muthuri gutuika kiongo kia mucii ni undu wa bata na we kiongo no ucenjetie uria wiciragia. Okay. Aya reke tutithie hanini ni tugucokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatu actually ni rugamite na no tugukena ugithira mbere na gutwikiria SMS ni kuri andu aingi ona maracangira maundu maria turaria na ni tugugiuka nigetha turore umwe message very funny iria iroka cia maundu maingi. Yes, tuguthie na mbere thutha wa mohoro ma thaa ithatu guku ni gwa Kameme Kayuka Muingi. Oscar's overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of Kujuana, but we've traced it back. Step 1, she got a pochi la biashara. Pesa personal la biashara kando kando. Step 2, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Kameme. We wafata muno kuri ithui Kameme Kayuka Muingi Kayugaku. Uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho sanari niguo tumatire gwitu makiria niturenda kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku maromboyo oreo tubariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka Muingi neza izatu na ndagika ithatu Mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airitu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Masherere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimu ni 0715 067272 kana 0793 684897. TIBS College, a highway to future success. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muingi. Deputy President is going around. I don't know they're calling it, but it's giving it a lot of money, moving around and doing all that. And this is money that's being taken from taxes of people. This money that's being taken from loans. Tondũ ni iroinĩ cia mweri wetandatũ na mũgwanja hatirĩ kĩndũ ndĩronire. Ndarora message ĩrĩa ndũmagĩrwo ndĩrerirwo nĩ mĩondoro kwa hiyo mpango wa inua jamii. Mũndũ wothe ũranyitwo akĩgeria gũ divert mbeca cia gĩthomo ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũraga future ya rũciũ. Andũ aya tũtige kwĩrwo nĩ maranyitĩtwo, reke tuone prosecution. Maũndũ maingĩ mũno twereirwo na nginya thaa ici hau tũkinyĩte gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Mĩeri ĩtatũ rĩu itahĩtwo mbeca cia kũru nakĩrigwo nĩ kĩkĩũru na nĩ gũkena twakenire mũno nĩgetha na ithuĩ tũgĩteithĩke. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu gũkomithia atongoria a kĩũteti harĩa marakungio ũteti sekta-inĩ ĩyo itanya-inĩ rĩa kũhaka ndoro ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa ithatũ rũcinĩ
Uratwamukira imwe kwa imwe kuma nyumba ya DSM Place. Amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina. Gikundi kia atongoria athure kaunti-ini ya Kiambu riu ni mokireirwo ni gukungia uteti ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri mari na itanya ria kuhaka ndoro utongoria wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. O ni kuringana na Dagitari Elias Maina uria ni umwe wa atongoria kana amemba kana mumemba kamiti-ini ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu, akiuga kuri na atongoria a kiuteti marenda kuonania mautungata ma urigiti thibitari-ini cia muingi mwena ucio ni mahotomu. Arauga ati ni maratheremia mihuhu itari na njira higie migomo ya arigitani, agithie na mbere guteterithia ati mautungata thibitari-ini cia muingi mwena ucio ni marakinyanirio na njira igwete thibitari-ini ciothe cia muingi. Kwina mugweto uragweto ati mathibitari maito ma Kiambu ati kwina mugomo na matiraruta wira, na ni ndirenda gutheria njuge madagitari aitu othe ni mararuta wira, no hari gakundi kanini kama madagitari anini aria meitaga union matigire wira makiaga kuroka wira, na ni twete ikinya rira riagiriire ria gutigirira ni twama replace kana wira uria mararutaga ni twandika madagitari angi akuruta wira ucio nigetha tutigirire ati urigitani thiini wa mathibitari maitu mothe ma Kiambu ni urathi uria wagiriire. Akomithetie cieko iria agwetete ati ni cia maigirira na iria irathaganio thibitari-ini ngurani kaunti-ini ya Kiambu cia kuonania kuhwererekera kwa mautungata thibitari-ini icio, iria ni hamwe na kurekererio kwa mbica cia maigirira cia andu maretua ni arwaru itanya-ini ria guthukia ritwa ria utongoria wa thirikari ya kaunti ya Kiambu iguru rigie ruhonge ruu. Hena karugano karathi na mbere thiini wa social media kate mutumia arahereirwo mwana gate-ini ya thibitari ya Kihara. Ni turumireire kesi iyo, mutumia uyu ni arambite number 1 agakeria thiku ciake cia kugia mwana na wiki 2 na thiku 2 kuma riria agerie kugia mwana. Maraheana karugano ati anagira ciana mucii, no riria kuronekire hinda riri titakũrahoteka na ihenya maretha uria megutengera thibitari, no matanakinya tari ni ararikirie kugia mwana. Koguo mwana ucio araciarirwo matakinyite thibitari. Siasa ciruto kuma mathibitari-ini na irutwo kuma kuri arwaru-ini, tondu kahinda gatere gathiru muno. Ningi ni turari na kesi ingi ya mutumia akadimitwo thibitari wa Kiambu Hospital, na thiini wa ithaa rimwe thutha wa adimitwo aihuririo mutandao-ini social media makiuga uria mutumia ucio aikarite thibitari thiku 5 ena mwana okuireire nda. Na tugitigana na icio riu tuhugukire riboti ingi family ya Samson Kahuria kuma itura ria Romana kuria Mirangi-ini Olkalao kaunti-ini ya Nyandarua marenda maabitha a borithi mathingate kihoto kia mwanake ucio uria wakuire kiumia kihituku, no thuthurio kionania ati akuire thutha wa kuguthwo mutwe na agitorio ni nguraro cia mbaru oro hamwe na mugongo. O ni thutha wa kurumio bara ya ndodio kana ya githigithanio ni gikundi kia nyanake gikurikanite ta B13 tauni-ini ya Ndũndũri gwa Kĩongo na gucoka kugererio thabaine agikwirwo kuiya nguo. Anake eri ni marikitie guikio ngono uthuthuria ogithiaga na mbere na gukinyanirio ni maabitha a borithi. Kuringana na postmortem kindu kiria tuona Kahuria aguthirwo haha igoti na aguthwo brain ikiimba na thakame gitukana na tombo nikio giatumire akue. Injari ingi iria enacio ni aguthitwo githuri ni amateire thakame na thiini na agacoka akaguthwo agakinyirwo ni injari ya gukorwo ya ini rigakorwo ri injured na higo ya mwena umwe. Riu koguo tukiaria na ndagitari macio no maumirira maria tuhe na tweyonera. Ni njitagwo Esther Wangari kana nyina wa Nyambura, ni tata wa Kahuria. Ni turari na thina muno tondu tutiramenyaga kana ni kuragwo kana ni atia, no muthenya wa umuthi ni twetikia ati Kahuria witu ni kuragwo oragitwo ni andu. Koguo ri ni turahoya thirikari itukinyirire andu acio mekite mwana witu guo, tondu ni mwana munini wa miaka 17 ona kibandi ndari. Na family ya andu ana aria makuire kurumirira mutino wa mwaki uria wirikanaga ati wamundirio ni ithe wao mwena wa ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni marahurukirio mwena wa Thifa.
anacio Julius Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 63, Winnie Jerry wa ũkũrũ wa mĩaka 49, ciana ciao Grace Wawira wa ũkũrũ wa mĩaka 15 na Ivy June Joki wa ũkũrũ wa mĩaka 4 makuire kumana na kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio nĩ mbara ya kĩmũciĩ. Igongona rĩrahumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha, bamĩrĩ horo hamwe na arata magĩcakaya ikuũ ciao o magĩkũmithagia mbara cia kĩmĩciĩ. Amenyitire tũrĩ na kĩmago kĩingĩ na kĩeha kĩingĩ, no nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ ũguo nĩguo kũhana. Na rĩu ũrĩa tũgwĩka no kwambĩrĩria kwa adjust mĩtũrĩre itũ gũikara tũtarĩ na family members aya, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata, na kũngĩgĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ, kaba mwethe njĩra cia ũrĩa mũgwetha njĩra cia gwĩka atĩa, cia kwaranĩria. Na kũngĩre mabiũ aikorwo nĩ kwarema, ambe othenge na ũrĩa ũngĩ athenge, mũthiĩ mwĩcirie, mũcokanĩrĩre tũgĩgakinya kesi ya mũthemba ũrĩkũ. Mũciĩ nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkiranĩrĩria andũ aitũ. Oguo kwerwo ũhoro wa mental health, rekei twaranĩrie. Na mũthia njorua ya ũini kũrĩa Meru Vincent Kinoti rĩu nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 20 njera nĩ igoti rĩa Meru thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 15 kũrĩ mwaka mũhĩtũku. Kinoti kana Vini Mkali rĩu arĩ na thikũ 14 cia gũcokia cira riko, ta ũrĩa Wanjikũ wa Gacuga aragũtarĩria. Mũini ũmwe ũrĩ igweta kaunti-inĩ ya Meru na ũrĩa ũĩkaine ta Vincent Kinoti kana Vini Mkali nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 20 njera nĩ igoti rĩa Meru thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 15 mwaka mũthiru. Itua rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ mũcirithania Lilian Maina. Na pia imeangalia hiyo decision ya Supreme Court ya ambapo hiyo kifungo kinasema miaka yenye unafaa kufungwa na koti imefunga kwa miaka 20. Cira ucio ũrarĩ na gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ kĩa Reports International. Prince Mwenda nĩ afithaa kuma gĩkundi kĩu. Na iruare kankuwa twĩna kũirwo kũnene kũreport successive sentencing ya case development kana kwata mwana kinya ĩraĩkarĩkĩre mweri wa January wa 2024 ikinvova mũini ũmwe wa Meru County. Na mbere kwatwa kuma na kesi yanjiria kuma February ya record 6 ya Meru na testify tiendelea naonekana na case tuanza na put on defense na kesi ya defense hearing na omba kuotekana na atia na iruare no mbere kuthaikwa miaka 20 na tukomba kona aki na mbue ikaba mbue na urito bonene mno ya Meru tuendelee kumenyerana na barabonde bakwatana kinya bamenye ntuko chioni ntale. Vini Mkali ni ahetwo ihinda rĩa thikũ 14 gũcokia cira ũcio riko. Iribotera Kameme FM kuma Meru, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Gatho cia mwanya Wanjikũ wa Gacuga, mangĩ mohoro nĩ thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. maturagia ngoro makiria muturire-ini mundu akagĩa mathitire thi ubagĩte andũ wĩna mwĩhoko kinyanĩre ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma
Oyo kavero kaigwa ngoro tengenda kuma kae Othiaga atia tondu makaingi gutithia uria twendete kae guthiaga atia Ngai ni ngwenda njikare mubango-ini waku kuma munini na merire magoga twika ndagitaria githoma muno nginyagia kigirerwa thombe rigo muthi uyu ni dereva wa bodaboda rigo muthi uyu ni dereva wa bodaboda kae guthiaga atia tondu makaingi gutithia uria twendete kae guthiaga atia Ngai ni ngwenda njikare mubango-ini waku Man Everedi Geithagiria mwangi wa njũ muno Kaĩ gũthiaga atia Kũrĩ mwanake wendete mũirĩtu akarĩkia gũtigĩtuka kana gũkĩmataranĩirie Atamuonete aiguaga nyianyiirwo gacoka kaigua neraikirio nĩ mboi ĩngĩ gacoka kaigua neraikirio nĩ mboi ĩngĩ kaĩ gũthiaga atia tondu makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atia Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-ini waku Yamiano wa Kireshua na uramenderia matunda ruta wira brother Kore wataire mukana ciana githie ruda kigwa ni mama wina mbeca no tonga muingi esiretie mathina nigira mbaya gacoka kaigwa mameyo ni ndoru mukingo gacoka kaigwa mameyo ni ndoru mukingo kaĩ gũthiaga atia tondu makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atia Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-ini waku warĩ ngeithĩria Danjos muno no mwĩre kaba mũbango-ini wa Ngai Nikore mundu urokaga wira-ini kiroko karuta wira na kiwakenie mbuci yake esiretie muturire wake ni wacenjia waine kaigwa erwo rucio ndukana roke waine kaigwa erwo rucio ndukana roke kaĩ gũthiaga atia tondu makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atia Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-ini waku Ngai nĩ njũĩ ndirĩkĩriga mbere yaku ningĩ mũbango waku igũrũ rĩakwa nĩ mwega na kũnjĩciria ũnjĩciragia oro wega ndahoya Mwathi njiganagwo nĩ wega waku ndahoya Mwathi njiganagwo nĩ wega waku kaĩ gũthiaga atia tondu makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atia Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-ini aya kaĩ gũthiaga atia tondu maita maingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete niĩ ndĩrenda gũikara mũbango-ini waku Ngai ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na tũgathiĩ na mbere na gũcokia ciũria twandĩkĩre ndũmĩrĩri uge kaũndũ karĩa karakũgia kaũndũ ngĩenda gũtaũkwo ndũgakire no ũndũ nĩ kũrĩ andũ nao maratwandĩkĩra SMSs no mũndũ kaigua kiuga nĩ ndirĩ na kĩũria ndĩrenda kũmwĩra thengio nĩ wĩra mwega ndĩrenda kũmwĩra twĩ pamoja ona ndũmĩrĩri icio tũgaciamũkĩra wega mũno
Nyaga Donax Surveys kule kidogo ya nauto gaithirie John Gale Philip no gaithie Kenny Giri wa Surveyor andu acio the magaithio Mustafa wa Garariga dukaine asante sana hena mundu uroiga etagwo Gathogo kuma Karori kuria Kahuhia Murang'a ndari na kiuria aroiga geithia pastors na andu aingi magakĩandĩkĩra magaitwandĩkĩra message cia gũcangira imwe cia ndumiriri kana ciuria iria turorio sawa woni cio no mwega tuthii na mbere na kuwikia no ni wake riu ciuria iria turorio ri andu magakibuga ri hiyo nake mundu woni wake na no sawa nda turagikena ni undu wa maundu macio mothe no eke tutigotinda tugithoma woni cio tuguthi na mbere na gukiuria ciuria no aroiga pastors inywe mungitaukwo message ino atia mutumia akoretwo agitha wira akera mundu ucio wamwethagira wira atiriri ati ningwika anything you want, absolutely anything. Agacoka ri ni onire wira ucio message ino muramita ukwatia aigite we erite mundu uyu wanyonera wira I'll do anything you want na agacoka akandika ati absolutely anything. Muthuri uyu akiuga ni onire wira anything you wanted anything ino ri munata ukwatia nyue no ndimirore njuge ina meaning ciganona ya bereri it is of course hena sign ya desperation ya kuonania kuga ni arenda wira pio na udogere ya keriri akoro eridi kuga atiriri I can serve at whatever level. No, I'm looking at it. No matter. I can serve at whatever level. Ni de ready kuruta wira wothe. Anything you want. Tondu he mundu ugaga atiriri ni kire wira uria ukuhe ni nguruta o wothe no ikorwo e meaning teyo ya kwirwo guku wira uria wikuo ri mawira ni maingi na riu akionania atiriri I'm ready for any tondu ndarandikirwo ni mundu kaigwa atiriri oguku ni ndu akawe makaigwa atiriri pastor jiria wira o wothe do anything I can do anything. You don't have challenge ni want anything you want. Leo ni wega kukurora ona ya gatatu ni kumaanisha atiriri she was ready to compromise. Okay. Luto amira meaning icio the ready go compromise ginya for example komania na mundu uyu niguo one wira ucio. Okay. Illusion interpretation no gera muthuri ri ndungi judge that message just for that message no muhaka urore mitugo yake turamenya ni wona mundu tari mundu aki compromise ri aikori mundu aina tumitugo ri ni wonaga ona ni aheha okamushie either ukona tondu ni ana kire kaundu gatari kega ri mundu ucio ndai na excitement area ali nayo tondu he kindu ya compromise ri kana ni malia kana makehura miromo kana the other opposite ukona mundu ucio aingira mushie tondu no menya riu no kome na kaundu na bosi uria araingira ena jegi na ndai nafata nawe that's my interpretation. Thoma message uri ngibona gatoni inywe mungitaukwo message ino atia mutumia ne wira ethaga akera mundu ucio atiriri ni gwika anything you want, absolutely anything. Agacoka ri ni onire wira ucio inywe message ino muramita ukwatia ucio oigaga ati eraga mundu ucio wahe wira I'll do anything you want gwika uria wothe ukwenda. I get it. He wira tu na we uria ukwenda ni gwika ni njuge atiriri na githungu he kindu gitagwo ambiguous language. Ambiguous ni kuga kiugo sentence imwe no yuge maundu meri meri tofauti neno ni icio twitaga ambiguous tondu riu ri iraiga atiriri oguo pastor iga atiriri no ndutira othe ungihe kana no ngurihe na njira ire yothe ukwenda na riu no hatiri na evidence ya icio na njuga cirotuagwo na kihoto sure na guo no ngitindo kirora ati ni oke mukenu ni okatari mukenu ni kwa andu maria na kuja moka kinya ona magatuika hinde ona niguo makwenda makiria gukava na makahonoka muno riu koguo icio no hihi no ciekugama muno tungiuga atiriri Ngai ri no guo niguo njuga ri ni muira wa maundu maria mahithe iga Ngai hangiko hena undu ri ni ukahithuriria simple
nake Ngai tondu nĩ aiguaga gũtũ gwake gũtirĩ njika rĩ, he kaũndũ gagoka ĩ na nĩ agakũhithũrĩria, na angĩkorwo hatirĩ rĩ tiga kũhe stress ya tũhũ. Tondu no ĩgĩe na stress tondu ona kaingĩ andũ makĩũria wĩra rĩ nĩ maigaga niĩ gũtirĩ ũndũ ndegete gwĩka. No anyita mundu tagwa kandikira manager kamwira wahe wira no kĩũria nĩ rĩrĩ already nĩ araigĩte tondu geni rĩ nĩ ngwenda ũhe wĩra wa secretary na wahe rĩ I will do anything you want. Unaona nĩ arahe kĩũria kĩngĩ tondu wa secretary ũkoragwo nĩ wa gũtype to anything you want. For example, toka nĩ ndĩgĩtaipaga kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Haha tondu hati specify to wĩra rĩ tiga kwamba kũmũkua nda specify to aheagwo wĩra hihi no wa gũthambia kana amwĩraga atĩrĩ niĩ ona kwĩkwo nĩ wĩra wa messenger nĩ ngũruta naguo no mwega, kwĩkwo nĩ wĩra wa gũthambia nĩ ngũruta, kwĩkwo nĩ wĩra wa kũbanga failo nĩ ngũruta, niĩ kwĩkwo na nĩ wĩra wa gũthambia ofici kana kwĩkwo nĩ wĩra wa clerical, anything you want. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ nĩũrona mũndũ nĩ ũreciria na ndũramũnyita. No Ngai ũngĩkũhe. He mũici wanyitirwo ĩ atuĩte kanitha na andũ othe nĩ atuĩte ũtukũ na andũ othe nĩ mamenyaga nĩ aragĩtua akĩiye. Atũra igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra mahĩtia ma gũtua mũrango wa kanitha, kĩrĩa itegwĩtĩkĩra nĩ mahĩtia ma kũiya, niĩ ndĩratuaga kanitha nyingĩre hoe. Ndaiguĩte mathĩna marĩa ndarĩ namo ndingĩhĩtũka kanitha na yarĩ hinge. Niĩ mũnduĩre gũtua mũrango kũiya mũtikanduĩre tondũ niĩ ndendaga kũhoya. Ona oragia atĩrĩrĩ he kĩndũ mwanyitire nakĩo no tũtinyitirwo tuĩte mũrango. Yes ndendaga gũthiĩ harĩa mathabahu-inĩ hoe, koguo mũke nĩ ngũkĩrĩha mũrango, mũtingĩnduĩra nĩ kwenda kũhoya na mũtikahingage. Rĩu nĩ mũramenya ũyũ nĩ mũici biũ nĩ muohwo no rĩu rĩ nĩma nĩ ena kaũndũ aroka rĩu nĩ ta kĩũndũ ta gĩkĩ. He kangĩ ndathomete hau ũguo ndonete gandĩkĩte mũthuri akorwo eka holiday handũ akandĩka atĩrĩrĩ, akandĩkĩra mũtumia having a lot of fun, I wish you were here. No handũ ha kwandĩka kai karĩa ka mũico rĩ akĩandĩka ha, I wish you were ha. Wow, yeah. Rĩu rĩ no na ĩyo nĩ message ũtangĩhota gũprove. Ĩyo nĩ muohete ĩyo ũguo yahota gũkũrehere haro nyingĩ no Ngai ũngĩkũruta hau. Anyway we tu matara macio nĩmo mahana ũguo, ĩno nĩ message tangĩmenya wega ũrĩa nathiĩ ke Ngai akaumbũria ũkohe na ũndũ taguo ũguo. Haya no tũkĩrĩ o hau Safaricom no marakwĩra atĩ harĩa hothe ũgũthiĩ Safaricom me hamwe nawe, na nĩkĩo makoretwo magĩkwĩra popote ulipo, gũtirĩ handũ ũgũthiĩ ũcoke uge atĩ network ya Safaricom ndĩna gũkinyĩra popote ulipo, wĩ taũni wĩ gĩcagi-inĩ ona wĩ thabarĩ-inĩ, maũndũ maku marĩa wĩkaga na thimũ no ũkũmeka tondũ Safaricom popote ulipo. Stacy ngimane heire nĩ kũhera he anko aganire gũkinya marakinya tara kenyone ũũ nĩ mũtu ũrĩkũ waruga naguo. mũtu ũyũ tũkĩoyaga haha wa macĩ. ũũ nĩ mũtu wenderio weka nĩ brain ĩrĩa ya ng'ombe ĩno atakĩrĩ ngima ĩno nyamũ njongi ũũ. nĩkĩ ngima yakwa yeka Stacy ũngĩteng'erire nduka wĩtie mũtu wa Spencer naguo nĩ ũrĩkũ? Spencer nĩ mũtu very premium ũraruta ngima very sweet na ngima thaka. Tamaka nĩ ũhĩtagia Stacy. Rĩu kũrie rĩ ngima ĩno baby tino arĩ mandangĩrĩa Bishop JJ no arĩ ndangĩrĩa na tone gũkũ othe marenda gũka gũkũ rĩ ĩno tũgũtwara kũ? tũguthũkĩre Spencer. Oya ng'ombe ĩno ũtwarĩre ngima ĩgakamwo arabu ũcoke ũgĩre mũtu wa Spencer. atĩ kĩ auga atĩa? We ateng'erera mũtu wa ngima wa Spencer sawa sawa nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cemania na Baby Tops mũthoni wa Kĩrumba o mũthenya tũgĩcanjamũka tũkũmenyithia maingĩ megiĩ Spencer. Kũringana na watho na mĩtaratara, gavana wa Kiambu nĩ acagũrĩte Mercy Waithera Njoki arĩ ta Chief Officer Youth Affairs, Communication and Public Relations. Mbunge ya Kiambu nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ ũcagũri ũyũ. Mawoni maku no ũtũme kũrĩ Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana ũrehe Assembly Building Kiambu, kana ũtũme email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke. makinye mbere ya kerĩ tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Oho mũcagũrwo nĩ abataire nĩ kũrehe original ID card
academic and professional certificates na testimonials, kuyuria vetting questionnaires wabici ya clerk mbere ya tariki 9 mweri wa 9 mwaka uyu thaa 11 cia hwaini, kuoya clearance certificates kuma kuri EACC, KRA, HELB, DCI na CRB. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 30 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Aya, katucokererio rĩngĩ na thengio mũno nĩ ũndũ wa kwa mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ we, na tũgũcokereria na ndũmĩrĩri ĩno. Mũtumia wakwa aroiga ndĩmũheage time like once kana twice a month, magathiĩ out na atumia arata ake, na nĩ out cia kahwaĩ-inĩ, evenings. Aroiga atĩ nĩ arabatara time ĩyo na arata ake, atĩ nĩ ndamumire freedom, atĩ nĩ ndamũkunĩkĩirie, atĩ ndegwĩtĩkĩra rĩngĩ, na ndoria nĩ out cia gũthiĩ kũ, nĩ gũthiĩ Mĩgithi hwaĩ-inĩ ũcio, hihi magagĩũka ũtukũ ciegera. Ta rĩu atĩ mabangĩte gũthiĩ Naikuru, mena kĩama kĩao, makoragwo makĩgayana mbeca, na nĩ hĩndĩ marathiĩ kũhinga mwaka. Ngona ũyũ kaĩ atarĩ tayarĩ kũhika. Rĩu agaicoka agakĩandĩka maũndũ maingĩ, no bottom line nĩ mũtumia aroiga nĩkaheagwo evening ĩmwe kana igĩrĩ in a month, maybe one, agathiĩ na arata ake, agathiĩ magakena atĩ nĩ ekĩrĩte kamũgithi, agagĩthiĩ mũgithi wa Samido kana wa mũini ũrĩa ũngĩ akĩendete. Mũthuri na mũtumia aroiga atĩ nĩ araigua ndarĩ na freedom, like ukaigua we overcrowded, we choked, you know, you need time ya gũkorwo we. Yes. Ingiuga atĩrĩrĩ, o kĩhiko gĩothe nĩ kĩega na Ngai abangĩte gĩkorwo gĩ kĩega, no kĩhiko again ti njera. Sure. Na he andũ na both ways, athuri na atumia, ũkaigua mũndũ ugaga ndangĩalao mũndũ wake akorwo handũ, mendaga gũkorwo we aramũmonitor throughout. Na ngaiga ũndũ ũcio nĩ ũrehaga ona gũkundera gwa kĩhiko na ũkeheria gĩkeno, tondũ mũndũ wothe akoragwo mbĩtwo social, na wĩta mũthuri ndũngĩigania social needs cia mũtumia waku ciothe. Sure. Wĩta mũtumia ndũngĩigania social needs cia mũthuri ciothe. Nikio rĩmwe mũthuri ekwenda gũkorwo na arata, nikio mũtumia rĩmwe ekwenda gũkorwo na arata. However, no mũhaka ũtuĩke careful, tondũ arata arĩa arathiĩ nao rĩ mahana atĩa. Okay. Tondũ angĩkorwo nĩ andũ a kwĩrekereria na mageka maũndũ mangĩ matarĩ mega rĩ, nĩwona possibilities cia gwĩka maũndũ macio mahota gũkorwo me maũndũ. Nĩmenya rĩu ũyũ arakiuga atĩrĩrĩ, from one end to the deep end. Nĩmenya korwo araiga atĩ twĩna afternoon handũ twathiĩ na arata akwa, no rĩu onawe ta rĩu ona mũthuri agĩũka kwĩra atĩrĩrĩ, ona ere mũtumia rĩ ndathiĩ ũtukũ mũgima, kana ndathiĩ weekend from nowhere, na tena ndarekaga ũguo rĩ, wĩta mũthuri ũyũ nĩ nomo nĩ ekũigua insecure. Okay. Tondũ ndũramenya thikũ icio ithatũ rĩ gũgũthiĩ atĩa. Na nona again maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka rĩmwe social media-inĩ, maũndũ marĩa marekĩka andũ mathiĩ na kũu rĩ, no megũkĩra andũ nĩ megũkĩra mũthuri ũcio guoya. Koguo ngiuga atĩrĩrĩ, haha mũthuri nĩwe ũkũ determine
no mwaka akorwo na moderation tondu he undu ungirekereria wikore kiko yaku ni guthira girathira na ndurikirumira atumia ati uge wathie Naivasha nao kana Naikuru nao guthie kumonita tondu mundu angienda kwagana ni ekwagana ni ngiuga mu discuss modalities better ti kumuhingira hindi throughout no mu discuss uria angihota gukorwo na time na aratake na ngacoka nguria atiriri time ino iraigana na aratake ri igukuma tungana na atumia kama makao magikati toko ringi magitunganaga mucii riu kwa mundu I don't know toko matungana mucii ringi ni ciama iria ithiagwo mucii no riu makerana atiriri ni end of year ni twakinyia kaundu karia twendaga ni twarikia ni twahingia matanya ni tuthii Naikuru tondu ni twage mbeca icio mwaka ucio wothe ri tugayane and we have fun no kone kuo maybe ngwiciria atiriri kaundu ngiongerera Bwana Gatonye ni hakona challenge ya especially atumia aria mahikire maria nyinyi muno mena miaka minyinyi ici ni challenges imwe cionekaga tondu rimwe ni maiguaga makona he handu igĩagĩkeneire mũtũrĩre na gũkenera mũtũrĩre necessarily ti atĩ nĩ waganu ndigage in terms of waganu na aingĩ nĩ makoragwo mena ka gap kau na ruo niĩ ndiahikĩte na mĩaka igana no njuge atĩrĩrĩ niĩ korwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ tũngĩikara thĩ ndĩkĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ndagwĩtĩkĩria no hwaĩ-inĩ wathiĩ rĩ thaa inya ũkorwo gũkũ thaa inya ĩkĩrũgama ya ũtukũ rĩ ukorwo guku tikinya rucini we muhe time eko ni akiendaga mugithi ndagũkĩanjia kuma thaa 1 kinya thaa 3:30 aini aya mainaga mugithi thikũ ici mambagia thaa 6 rĩu nĩ hake ingĩmwĩra time limit nĩ ndakũhe angĩkorwo gũkĩanjia thaa 3 kiume gũkũ thaa 4 nĩguo at least by thaa 7 ũkorwo wacoka however handũ hau no hatuĩke tricky Bwana Gatonye tondu rĩu ningĩ wamũrekereria ũguo tukũ rĩ nĩyo na mĩtugo ya tukũ nduma toyitũ nduma nĩ rĩene rĩu koguo ingiuga na no mũtumia wene ingĩmwani he limit ngũkũhe wenda gũthi na atumia ta acio maraiga no menda gũthi Naikuru rĩ he tondũ ta tu ndangĩgiria tondu kwa atumia ingĩigua nĩ ma save magathiĩ Dubai arĩa angĩ magathi Mombatha no kũheana space yo kwĩvata kuheana space yo kwĩvata tondu space yo ona no ĩtũmaga mũndũ ahote gwĩta kamũcemanio gwĩcokanĩria space ya mũndũ wiki kana space ona mwĩna arata aku nĩ very important hau nĩ gwĩtĩkia no ningĩ mathaa rĩ no mwaka mũiguithanĩrie wewe mũtumia wa mũndũ we nyina wa mũndũ thaa inyanya kuoneka kũrĩa ũkĩhiũria marinda rĩ rĩu ningĩ no ĩto wega he stage yahĩtũkire agakĩhiko nĩ kĩritũ ni complicated Kenya mweke ni kĩritũ mũno ni complicated ni balance ni sacrifice balance ya rĩrĩ ni mwe he andũ no ũguo rĩga atĩrĩrĩ he andũ mahikaga tene mũndũ ũcio agacoka agokĩra akaigua atĩrĩrĩ he raha itarĩire na andũ rĩmwe meciraga atĩ raha ĩyo nĩ healthy ũgakora rĩu wanjia gũcana na raha ĩyo rĩ maũndũ magathũka zaidi tondu ndũgũkorwo tuge atĩrĩrĩ ona wathiĩ kũndũ kũu rĩ no ũkorwo wĩ very strong no ndũnathiĩ wĩ vacuum he andũ angĩ gũkora kũu a mũhĩrĩga wa Adamu nao mekuona mũndũ potential mangĩgeria rĩa mbere no ũrege rĩa kerĩ no ũrege no arataku magĩkorwo nao mena character ĩyo makorwo nĩ manjĩria gwĩtĩkĩra 1 2 3 rĩ ona yo gũkorwo wĩgucĩirio maũndũ-inĩ macio ko balance ĩyo nĩ very tricky balance kawe na ariko araiga nĩ ũkĩenda gũthiĩ handũ tu rĩngĩ ka afternoon fulani ũguo rĩu kau nĩ kega afternoon rĩu arakĩenda otho mũndũ wakĩgana na wagũkĩgana no rĩu arakĩenda ũtukũ no imagine atĩ rĩu ngomete ũguo rĩu thaa 5 rĩu nĩ ndĩramenya nĩ hĩndĩ rĩu rwĩmbo rũrerwo nĩ hĩndĩ kũrerwo wapi Ndulu Rĩu nĩ hĩndĩ rwacika nĩ ũraiga Ndulu twathiaga mũgithi wa rũa gatwĩraga mbaita mbũri tũkagamba arĩa marutithagia mawendo maingĩ mũno ania ita ng'ombe mũthuri biũ rĩu tũgakĩania rũcinĩ nĩ mũgecokanĩrĩria ũgĩũka ũrĩte mĩmera ũrĩa ũkĩania na ti kũhoya ng'ombe rĩu agokaga mũtumia agakwĩraga kwĩroti ithwangaria na wewe mũciĩ rĩu no njuge atĩrĩ he maũndũ ma atumia rĩu nĩ ngĩaria ta mũtumia
he maundu mamwe ona wina arata uguthura arata aku wisely tondu hihi acio ni magithia ku no he handu ta mutumia mwikindiriku ri gwi kundu tekwenda kuoneka amba utagikorwo muthia na muthuri waku ri magikorwo magithira muthuri wake tondu andu gaciona itiganite he kundu kumwe wi wiki kuguo tuku thaa 7 huragwo tu selfie ri ta mutumia mwikindiriku ri ciana ciaku cikona mbica icio in the future ri ti wega na ndugate kihiko ni undu wa hihi atumia muraiga muthie na uringitia hiku na thaa icio go no wicirie maica mao ni mathaka muno in 15 years na miaka 15 no ndi president uyu na hihi ucio ungi ni ti kuraya atatu in fact ongakorwo kiona ringi magikwira raheo ndituraga yukaga gathira ukaigua makihoera gahe koragwo season makirathagirwo umone andu makiuga ndenda kindu kirahihia anyway tugithie na mbere Safaricom lirikane ni popote ulipo ni haria hothe uri Safaricom gutire handu guthie ucoke utwike ati we ni wathie handu haraya handu tangihota gwika maundu maria ukwenda gwika kuria gicagi network sawa wenda kuruta gutuma bia maundu macio mothe ni ugwika wenda kuhura thimu gutire handu mutambo wa Safaricom utakinyite no gakinya wi mugaciru uyu araiga ndirari na TV igiri imwe ngigura material cia miakori ndaheirwo rafu gicoka ngiria TV ngimeiga karumu ndatuire ka wabici o kuma hindi ya covid riu ndirokire ndirakora TV ndiri kuo niki ati mutumia ri yao ya mucii ri ni yathukire last year ananjira ngure ngamwira TV ti dawa kana irio na ningi no megurire kwao ni atano riu arerire brother yake atiriri oke oeno manoka mararuta marathie nayo na niĩ ndiramwira ainuke na agicoka gwakwa agoka na TV yakwa kana macakane mbeca magure ngi ngerwo ni mwiyendo ati tondu ndina igiri ni mahithiti ciakwa kanjuge atiriri hai ucio mutumia ti mwega tondu riri gukiaria ma no andu matihana indo cia by force yes na ningi njuge atiriri no wega andu magaseparate kuria kwanyu kuria waimire na guku gwaku oka gwaka yes kwanyu kiongo gia ku either ne baba wanyu okorweho kana mamu wanyu angiko baba ndariho guku ni muthuri na ndungituika kiongo atiru nie ni gutwitua guku TV ni cithamio no wega separate gakira mutumia muthuri wa atiriri ni by the way ingimwira uguo winuke ukena TV yakwa itakimuhete na ti muthuri moru tondu raiga korwo ni ti dawa korwo ni dawa no agure tondu ngiki encourage TV ri no ikuhindi goka wiro itici ni ndona twina nyingi wakora rori yaku atwarire kwanyu ni brother yake igiona ni ndina ikaira riu he undu ikaga ndukareke ngoma iturike tondu ino na githungu ito manipulation entitlement manipulation and entitlement ndugetikire ngoma cienjie guguthamaka na ndiraiga ati kuheana kwanyu ni ngoma no ndiraiga rohoria we behind yo ri ni wa githuri na tuti mucie ndwathagwo na githuri ati arerie brother yake agoka kinya ofisi yaku kuruta no anyita kinya uhe maundu matathiete wega kwa mutugo ni tariri ni taru muthuri akore mutumia ni agurire nguo ta 5 kana aracinda rafu ya nguo ta 10 uguo alafu riu o muthuri ucio oke atwarire sister yake oke na sister yake gwaku moe amwira gacagure no cagura riu ngaiga ndeto ti njega therefore ingiuga ni riri ni angioka na TV kwaga uguo ni magure ngi marehe ai hau angioka na TV anyway okay kogo muthuri we kite uria kwagirire keikare ku medie ng'ombe magure TV makurehere no ndugagite mutumia ona ndamutete amwirite coka no coke na TV actually mutumia hihi uria taramenya ni ukuona TV ino ya rafu na no igwa ati aheirwo rafu akigura material cia mwako no kohe muthuri ni kindu very precious no ko ndare cida kindu kingi gativi gakamurikanagia hindi ria ginyana gake na mutumia orori atiriri
Etagwo Olive Ndungu. Haria mutumia kuya TV ng'ima agatwara kwa Ocuarĩ. Ũcio nĩ nomo. No menya athuri ta rĩu rĩ, athuri makoragwo na attachment nĩ indo cia electronics. Ũkoraga TV, radio, gĩkompiuta, ona imwe nĩ ciathũkire. Ona macuma ma ngari. Cikoragwo cigĩtwo handũ agacionaga. Akoragwo na hope mũthenya ũmwe no yagĩrie. Wati kũripea, ũkona radio igĩtwo hau, ahopa, ona rĩmwe nĩ mathiaga magekĩra thitima-inĩ. One kana nĩ kwaria. Na arĩa ahoire makahoya makaiga Ngai amĩhutie. They keep on hoping. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio arutĩte TV ĩyo ndaramenya atĩrĩrĩ, he kĩndũ arutĩte gĩcunjĩ kĩa mwĩrĩ wa mũthuri. Mũrutĩte higo. No tũrĩa mũtumia ũngĩ ũka kitchen akoe thani. Sure. Na he tũthani tũho special gũtirĩ mũtumia ũtarĩ thani cia geni. Ona kũngĩ indo ũcio ndũgacenjia bwana Gatonye. Ũguo ta rĩu nĩ tũba kũritwo kwa njũke ngoeru nĩ tuĩtwo atĩ twathiĩ ngakũheanwo atĩ tondũ atĩ kwa maitũ wa mũthuri gũtirĩ na thani. O mũndũ nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ kaba njĩra ndĩmũgũrĩre na ingĩkorwo nacio rĩ turehe tu nĩ tũgetha tũngĩ. Koguo na kĩhiko-inĩ mũndũ nĩ arĩ ga space gake karĩa. Boundaries are there. Ndũka encroach. Stay away. Okay. Ta rĩu nĩ ũkuona athuri. Ona mũndũ wa nduthi kwanja athuri ona mangĩona gĩcuma thĩ matitigaga. Ona mũndũ ũtarĩ ngari ũtarĩ ona mũithikiri atĩ gĩcuma gĩkĩ nĩ gĩkagĩa bata. Ngari cirutagwo maspare mũkaiga. Buti ĩko what for? Tondũ guo mũthuri ahana. Sure. Waigo ndarikana baba witũ tuonaga karĩrehe grunet mũciĩ. Nĩguo karipuriwo. Tondũ ona gacuma nĩoka nako. That's a man. Ndũkarehe bomu gũkũ. That's a man. Tũmenyage nĩ bomu. Nĩguo nĩ ma. Nĩ wona Laikipia ũkona mũndũ nĩ oire bomu agathiĩ nayo. Nĩguo. Ĩkamũrikua. Ona he mũthuri wakuĩte tia ngasi ndĩ no kwera maandamano. Ĩregete gũtuthũka. Agatwara kũtia gas. Atũtũkĩire gwake mũciĩ. Seriously? Nĩ na gũkwaga kũ mũbaruhia. Nĩ gĩcuma onete. Onire kanyamũ kega akiugaga rũrigirwe nja rũtegaga gĩkuoha. Gĩkĩmomora. Mount Kenya University nĩ mathiĩte na mbere kũgacĩrithia gĩthomo kĩao nĩguo arutwo arĩa marathomera kũu makauma marĩ andũ mena qualifications cia kũmateithia mũtũrĩre-inĩ. Rĩu nĩ marĩ na intake ya September kothi-inĩ cia full time, part-time, distance na school-based learning. Kũmenya ũrĩa ũngĩregister kothi-inĩ cia Mount Kenya University ni o mũthenya tũgĩcanjamũka mitambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Karibu bro. Yo, Buda, kwani huni TV ama tuko cinema? Ni 75 inch tu safi. Bro, si unijanuri vile umemoka. Funua Flavor pata mita. Shika 300ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tony au Novida. Upate chance ya kushinda mili. Form ni kucheki pekele. Utume code kwa 40111 na unaweza shinda. Isitoshe, kuna pesa na bundles za kushinda daily. Wazi kwa watu walio na umri wa miaka 18 na zaidi. Promosheni hii ni mchezo wa bahati. Masharti na vigezo vinazingatiwa. Tafadhali cheza kwa uwajibikaji. Nambari ya BCLB 000256. Haya, tugacokereria na tugathi na mbere na gucokia ciuria no na tutathiĩte nĩ ndakwĩra wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku wethe app ĩtagwo Stahili app. Ĩno nĩ app ĩngĩgũteithĩrĩria gũkorwo wĩ na iheo tondũ gũcokia ciuria cigana ũna. Ĩno nĩ app ya gwĩka survey. Koguo wacokia ciuria cigana ũna ũkorio kĩũria ũgacokia ũkorio kĩndũ ũrĩa ũrona hihi nĩ kĩndũ ũhũthĩrĩte maũndũ macio mothe. Hihi nĩ handũ ũthiĩte ũkorio handũ hau wahona atĩa. Gũcokia kĩũria kĩu ũkaheo data na ũgacoka ũkaheo iheo ũngĩredeem nĩ manyitanĩire na nduka iria nene ta Quickmart Supermarket. Koguo wahota gũkorwo ũkĩheo ciringi 500 ta ici mwenjerera njĩra nĩ aramũkĩrire. Nĩ ũraredeemire kana bado? Nĩnjoete tũngĩ rĩu nyingĩ. Niĩ no ndĩratongerwo haha. Koguo no ũragetwo indo. Survey wallet ya kĩ? Woririo survey ciũria cia kĩ? Survey woririo ya kĩ we? Toothbrush. Atĩ ngũraga nĩkĩ, either nĩ kwenda, nĩ brand kana nĩ cost. Okay. Na nĩ maramenya wahenania nĩ haku tondũ nĩ marathiĩ ũguga. Kaigũrũ nĩ wĩke survey ya ma. Ũkoria kahũthũ rĩngĩ ũkorio rĩngĩ rangi ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩgetha mamenye nĩ mũndũ biũ. Ti roboti. Sawa, haya kĩũria ngwĩciria hihi kĩrĩa tũgũkorwo twĩna ciũria cigana ũna. Pastor Nga Atuwe, he's been an alcoholic
maica make mothe uyu ni mundu uratwandikira na miaka 36 no wanyita message yo yandikitwo na githungu na ikandikwo ndaihu no ndageria kumikunderia yes ithe maingatire na kimena de kwenda mamua wa remetie mafuti atuire rutite mawira ma kuhura nguo ciana de ciagimarire ciana na igacirite riu ithe ni hindi thutha wa miaka 20 aroneka akoiga hihi no mwakona ni mundore ni thoguo no muhaka mundore uria muroraga mamwanyu riu aroiga nĩ araigua kaye kũremwo it's very hard yes tondu wa rĩrĩ we nĩ waingata ciana that means kĩrĩa meyonera rĩ ona ti kĩrathimo gĩaku nĩ ciugo iria no korwo nyina ma encourageaga mahoya marĩa mahoyagĩra then ũgoka handũ ona kwĩnyihia rĩ ũroka na demands na tuo makinyĩtie harĩa marĩ how no juge no hakorwo he hinya for any normal person very hard tondu riu haria ngiuga atiriri no anga mundu uyu riu umwicirie tari uria ngiuga atiriri mugikuyu ungi you know just like uga atiriri I'll be doing it but not by force yagirega ri tuge nĩ aigua ngoro yake nĩ yaremwo rĩ ithe arie mĩario rĩ kĩngiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩrumi in fact mũthuri ũcio rĩ tuge tũkĩaria ũhoro wa ma ona kũringana kĩkanĩro rĩ kĩo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ mũndũ mwega atigagĩra ciana cia ciana ciake inheritance koguo nĩwe ũtatigĩte inheritance ti atĩ rĩu ũkaga atĩ ciana nĩcio ibataire gũkorwo igĩgũtigĩra inheritance it is supposed to be the other way koguo rĩ ũramaruma wĩna raiti ĩrĩkũ on what basis matirĩ makũruma kũrega kwao kuga atĩrĩrĩ will not take care nĩ mbegũ ahandire koguo he mbegũ ragetha yakwa gũtĩkĩrwo care koguo ndũngĩũkĩra kĩroko anjirie kuga atĩ nĩ ndamũruma niĩ ngiuga atĩrĩrĩ they do it out of choice but matibataire gũkorwo makĩigua mena guoya no marore maige atĩrĩrĩ tondũ haha nĩo twaimire rĩ angĩkorwo arĩ baba wanyu na no ko you know he andũ maingatagwo karealize ũcio ti warĩ baba wanyu no angĩkorwo thakame yake nĩyo ĩ thĩinĩ wanyu rĩ no uge atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ atuciarire rĩ twakiumire maru-inĩ make tũgĩũka gũkũ thĩ rĩ na he mahinya tũkoragwo namo twarutĩte mwena wa baba rĩ no tũmũikirie kanyamũ ĩ tondũ no uge atĩrĩrĩ ũraihu wakwa ndarutire kwĩ baba na nĩkĩo ndandĩkirwo jeshi koguo mũikirie kanyamũ nĩ ũndũ nĩ agũkũheire ũraihu no korwo nĩ amoragire tondũ arĩ na banga rĩ angĩraikĩrio no tirĩ no tondũ ndamoragire kaingĩ banga ũkorwo wa kwendia guoya ũkorwo wa kwendia guoya matingĩũraga mũndũ tũtũmwe nĩ tũcakara ũngĩmũteithia nĩ sawa no mbwana Gatonya nĩ ingiuga nake rĩ nĩ ohere na ime kuma past Ngai nĩ akũrathimire waingatwo nĩ thoguo kĩo kĩa Ngai kiuga hĩndĩ ĩrĩa baba na maitũ makanyingata rĩ Ngai nĩwe ũkanjiũkia na tondũ Ngai nĩ atuĩkire baba mwega na akĩmũrathima na inyuothe mũgĩtuĩka successful rĩ nĩ wega hakinye handũ mũndũ arekanie na past ohere mũciari ũcio number 2 ndũre matwarana na mamu wanyu icio nĩ cia werĩ the fact atĩ nĩ akũingatire ruwe ohera it is important tondũ mũndũ no aroneka arĩ ona kĩho kĩa ũrĩa gwekĩkire mĩaka 20 mĩthiru na Ngai nĩ amekire wega to Ngai nĩ agwĩkire wega kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ igĩrĩa makara mahiũ mũtwe-inĩ niĩ mũthuri ũyũ ndingĩkĩmũiganania na mami no ningĩ ingĩ make sure ndanagare mũhũtu ndanagare njaga ndarĩ ũndũ mũru akĩona ona kĩrathimo kĩa Ngai ona tiga kĩa mũthuri ũyũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩngore kũruta wĩra wa Ngai tu ingĩruta wĩra wa Ngai na ndĩmuohere sawa ke tũke nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria gũkũ nĩ gwa Kameme FM ciũria cikie namba-inĩ ĩno itũ tigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ KCB Clean Energy Financing Go Green bila stress KCB mena mũbango mareta Clean Energy Financing harĩa ũraheo ngombo ya gũkũhotithia kũgĩa na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mũbango ũyũ nĩ waku we kĩũmbe ona kana institutions ta mathukuru
college, thibitarĩ na ingĩ nyingĩ. Ngombo ĩno ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rũo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. Kameme kayo kamoige. Aya, Safaricom popote ulipo, handu haria hothe uguthie uririkane Safaricom hamwe nawe wi thabarĩ-inĩ, wi mũgithi-inĩ, wi ngari-inĩ, ona wi nduthi-inĩ nĩ ũkwamũkĩra thimũ tondũ mũtambo wa Safaricom wi Kenya handu yaro. Mwezi huu wa Septemba tunaongeza joto hapa Star Times. Ingia kwenye mvuto wa Moonlight Mystic kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller ya kusisimua ya The Evil Eye Returns kwenye Starlife. Pendezwa na kuvutiwa na What's Wrong with Secretary Kim kwenye Novela E. Pata mchanganyiko wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E+. Tunaingia season mpya ya Hello Mr. Right, dating show murwa kabisa nchini Kenya yenye ucheshi, maamuzi makubwa na connections za kikweli kwenye Rembo Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye aerial decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye dish decoder. Download Star Times app, ubaki connected popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza izatsu na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University. Karibu St Paul's University, rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Na rĩu tũrĩ na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ucere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. St Paul's University. Aya, ke tũrĩkie na mathaa, kwĩna ciũria cigũkũ, no ici tũgaciũria next time. Nĩ andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri na tũgagĩciamũkĩra ciothe. No nĩ tuge andũ erĩ maikaranĩtie na matiarerirwo hamwe, matiaciarirwo hamwe. Gũcoke gũtuĩke atĩ andũ aya nĩ moka maingĩrana mĩtugo ĩno na yaku nĩ yaingĩrana na mwaiguana na mwatwarana. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩendaga effort nene na nĩ kĩendaga Ngai mũingĩ. Kwanja ũngĩkorwo na andũ maikaranĩtie atĩ marakũngũĩra mĩaka 25, miaka 30, andũ acio magĩrĩirwo nginya kũheo head of state commendation. Andũ acio Ngai nĩ amekĩire maũndũ manene biũ tondũ maũndũ marĩa me gũkũ nĩ maũndũ maingĩ. Tugĩre ũhoro twambĩtie na Pastor Jane. Gwa Ngai amũrathime na mũririkanage kũhera ciana cianyu. Sure. Na ciana cianyu mũririkanage kũmathikĩrĩria. Rĩmwe twendaga kũmarĩria mũno, no nĩ tũtuĩkaga kũmathikĩrĩria mũno tondũ me maũndũ maũragia mangĩaria no. Sure. Tuĩka mũrata wao. Akĩ tũrĩ hau he mũndũ ũkũnjũrĩtie, nĩ andũ aingĩ manjũrĩtie detox nĩgetha andũ manine tũmĩtũngi. Ngũmũhe namba 0722 699 890 na tukaiga athuri nĩ tuongeire hinya na atumia tugekĩra ũteithio ũrĩa ũteithagia maguta marĩa moka nĩ ũndũ wa hormones maregagĩra nda. Okay. Makauma magũrũ makaga maguta ũkona mũndũ anenehire mwĩrĩ wa igũrũ. Macio ĩyo nĩ testosterone weight. Nĩ ĩtagwo atĩa? Nĩ cortisol weight nĩ ũndũ wa stress. Kona mũndũ anenehete igũrũ, icio ciothe tũgũteithia. Okay. Asante sana. Pastor Julius. Yes sir. Tugire ũhoro. Uga Ngai amũrathime na ũrĩa nĩ ndaikia challenge ya andũ tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ. Ũngĩenda ndagĩka 5 tu mũthenya o mũthenya ũkahoera bũrũri ũyũ. Sure. It will be good. Thank you. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, tuonane Ngai atũkinyanĩria next week. Asante sana. Mwenjerere we tuonane rũciũ. Yes. Na angĩkorwo wĩna kĩũria kĩa ũndũire ũgagĩũka nakĩo tondũ tũgagĩkorwo twĩna mũthuri ti wa cira. Angĩkorwo wĩna thimũ ũrenda gũthimũrĩrwo tugathimũra rũciinĩ. Koguo thimũ ĩyo nĩ ĩgathimũrwo. Pastor mwenjerere. Ketũinũke ithuĩ.